tukariania thutha tugacoka tugekora na mathina manda twekora mathina manda tutikihuragira marigitari umwe twina kiguthini wa studio tugiaga muno ire twagia thina wanda ni mundu gwitwo Gesho wa Bikana ndagitari gwitwo Gesho wa Wambui twina kiguthini wa studio ucokia ciuria no atiri ndagitari kuhana tia kumaria turigaine ndio kuwega yani ndira kuonete kimuri by the way ndari ku wiki ta igiri cifuathanite na twagecira horo ugima wa mwiri tondu tungiwa maundu maingi maria mathi na mbere ni ati andu ni magiurwo ni mathina ma mwiri muno mathina ma nda na tugire nda niyo kiambiriria kia maundu mothe mundu othe no ugima wa mwiri tondu wa kuria wega mundu othe na gathina gothe ka mwiri tondu wa ukorwo mirire yake kana kiria turaria tikindu gibacirire uguo twikiria turiaga ni hako he thina ndagitari aiko menyete kuria gatheri hindi ciothe gatheri njoke ndi tutiririe manyama na miriani ino twitaga cepe ni hari thina ni kuri thina munene tondu mwiri ni koragwo design to ukorwo kumenyera kiri uriaga tondu ni ukoraga mundu thaici wathi gicagi ni ndathi gicagi ndanywa iria ria gicagi ni anga ni haragwo muno ni njigwa ndaibanda na wana agicagi moka na ukora Nairobi makwira na ndo wathi Nairobi ndi kani cai wa marugaga uru kani kiki oje gikagona ni njigwa nda yakwa ajikungia uo kuringana kiria mundu amenyerete mundu mwiri wa mundu ni yando kamenyera kiri uriaga nikio thia no wathi na kuria maria seafoods wathi wahe upweza wendo gweta kuria na wari ukaigwa nda yaku ni gukugia no wamenyera ni guthii ugike atia nda yaku imenyere so ni wega gutia ku introduce ga mwiri ku indo stamenyerete ekoti necessary tau thaici tonto abiria mabura kuma rucio ni mabura tu uri kuria gwitu wa Njoi ni guthinja na kuria ngoima na maundu maingi muno no tiga kuriania mweri wa Dithemba ndori utigana mieri ingi tiga no ya tutukaga andu aku exaggerate maundu kuona Dithemba tare special muno kuona ta muthenya wa thiguku tare muthenya special muno muthenya special ti kuria tono uko ringi twika maundu mangi uko ta muthenya wa rucio ni horo wa Jamhuri ugo ni horo wa bururi ni horo wa ukorwo patriot ni horo wa ukorwo gika maundu mega ma kuonania bururi waku ni bururi mwega na bururi wathi na mbere na njira njega ugo ti kuria ndio kutikuria kuria go muthenya niki ungirio muthe niki ungiwa ni wa niki we ungenda kuria utangihota ari ni ndwamia kera twena tutirona tari no hari ciana riu ni kana andu angi makiria ndora makorwo kuri icagi-ini auto kuonaga kana kahinda kega ga kuria kiria terigite kuria ndeciria no tugire kurianira no ti kuria thiko cio haria tukinyete bururi-ini andu aingi matiaye muno kuria kanyama tene na bushari gwitu wa Njoi kwa ene imwe thiko cio ngiro street yothe na bushari ngo ni mahota kuria nyama oko ni ngikuru turakirithia mucii uguo no tugire excitement ndi kurianira gukorwo ri kuna andu ageni mokire muikara metha-ini mburi mwathinja mwi hamwe mwarianira no nyama oyo ro ri bushari-ini kiria kina bata ni ati ni nyu mwethinjira mwarianira mwi hamwe uguo ni no nyende ku advise andu aitu oro wa gutwikaga excited ati ni thiguku ati ni ukwaje riu spices nduriaga ndwikira kindu fulani iyo ni ruthaici waji gwikira no uri uka complain uhoro wa kiria uhoro wa nda na ndio kana rwa note ciana cie cukuru ri cikona mathina maingi muno cimanda no moka cia mucii no moka mucii aciarira matimenya mwana wake ni korwo murwaru ona ngi meuga na gwitia we una shida ukira shule utaka ara gutika mwana araiga ndanira muri akero ni thukuru atarenda guthia that's it tondu ni ukoraga muno ni acenjia environment ni acenjia murugire uredo irio ciharagirio mucii tigo ciharagirio kwa cukuru na umenye nginya cukuru gutike na variety nyingi ya mirire no githeri na kabici na mira cia muthemba ucio we ko mwana wako na thina wa digestion ne ko thina wa mwana wako na thina wa intolerance taru ni kuri ciana nyingi muciko na thina wa gluten intolerance ati aria kindu giothe kina ngano aigua ndeki mugia ni ahiaga ni aiguaga kirunguriro na ibaganda kwi makoragwo na thina wa constipation kwi maharago so kwi andu ngi me intolerance indo nyingi muno tondu wako gutana na variety ri wakora mundu ucio ri hindi thukuru ri ni aragiika oka mucii ri muno nda complain na ganda aciari ingi mauga ngani yari ayo na cukuru aenda kurega ndamutwaria boarding na kuma ndamutwara boarding aturaga atianga atoro thibitari agoka ni getha ndagathome no ti ati ni thina wa ti cukuru athurite ni tondu nda yake ni ragia ni introduce kindu itamenyerete na nda yake na intolerance ya indo fulani na intolerance ni undu ukoretwo wikuo munene muno tondu andu aria marari horo wa ndo muthi uyu ati ni ndagitari ngoragwo ndi mwega muno itarite no ndaria kindu ni baba njuru tondu wake nda yaku ri no understand niki githina nayo kwi mundu ukona fructose intolerance ugo mundu ucio aria uki anyu he matunda kuria ara indo cina sugari indo cina sukari kaigua ni ndagitari ingiria matunda ri ni njigua nda yakwa ikiiba ni nunguragirwo ni haragwo ni njiguaga tadarwara thutha kuria matunda ndanywa indo ta soda njigua tadarwara ndare indo ta uki kwina andu mauna hey nyona murati na ndinginywe tondu ni na uki ni nunguragirwo no ndare yamenya atiriri mwiri wake no anjiria kugia na fructose intolerance uguo ona tokoti kurware murwaru tokoti mathina mangi namo ni intolerance ya kindu kiu aria ucio nginake ni mundu tocio ndagweta wa gluten ni protein ikoragwo thini wa ngano
uguo ni rigwa mundu akore ndagitari ingigeria ndega shafashi kamo kana idathire mwe ndindaga hunite muthenya mukima nda yakwe kiraga ki niyo na kiro ndithiaga ni nunguragirwo ucio nake ena gluten intolerance ucio ni kuria andu makoragwo na lactose intolerance iyo nayo ni horo wa iria na andu aingi ni magukwira lactose ithiagwo thiini wa nda ni enzyme ciitagwo lactase lactase ya ciana ni iguru muno gukira ya mundu mugima na nikio onaga mwana akinya miaka 5 hau nio manjagiria kugiana na kiria aranywa mwana munini anywa iria ndari thina ndakona mathia tondu lactase enzyme cio ni nyingi muno thiini wa nda tondu designetwo oge kana anywa iria nginya kinya miaka 5 kumani na hau igacoka uguo mundu ucio ni arenjia kuga ni ndagitari karianga fulani tikega ni ndarwo angaria supermarket ndiraigwa ririga na mauta macio uguo akora intolerance icio ciothe hena mundu tari murwaru umuthi no ni anatinda akithie thibitari o muthenya kunywa dawa cia gas kunywa dawa cia heartburn kunywa dawa cia kuharwo kana cia kumirwo ni kioro no ndari ara understand atiriri thino turawita indigestion kana wetagwo dyspepsia irarerio horo wa intolerance malabsorption na indigestion so hira turario horo wa wena dyspepsia nikuga nda yaku hena kindu raremwe itaratota gutolerate mwiri waku naremwe ni kuabsorb minerals kana nutrients thiini wa kiria waria kana indigestion so wago ni kwamba ku understand ni gas ndi nayo kana indigestion nigetha wanjiri hau kiuria kingidona yandu re mara introduce mwiri wao njohi tondu kwi mundu tarutone arikirie thukuru na ni kurigwo ni njuri kurigwo mundu renda kwanjiriria kunywa njohi tarwete afangite ndirembe no gutiri ndungi niguo akanjiriria kuminywa njohi inginywo na njira njega ti njuru thina wa njohi ri ni kwa abuse na indo ciothe turari ona irio ni cia abuse go uguo kwa abuse njohi ni kuga atiriri wewe mwana wa thukuru watuire cukuru na thomire no arikirie class 8 na arikirie form 4 na ici nu anjirie kwa company ingi ru ni thiguku ni ukota guthie mzee baba wanyu atika mzinga hau ni ukota kunywa ni mitugo miuru muno ginya muciari kunywagira njohi muci ti bad manners tondu hindi ora nyura njohi muci no guo mwana waku arigia gutiri mundu atendaga gutukia baba gutiri mundu atendaga gutukia mama wao uguo nani wonaga na ndaigira nyumba ndaigira to kimotho wakwa gakora ni harukirie tondu ni ndaga gwitwo tani ona igora rimwe ekirite nginya igoti ria kono koni nene ahane taithe ahanda kuona taithe uguo ekoheka mutugo wikaga ekohena ka behavior ukoragwo nako wi muciari ona ukoneka na gucagia thigara ni nyuaga njohi ni urumanaga ni ugaga mbuoka muci ni hura githuri ona mwana waku ucio wa kahika na wa kairitu ni ndaga gutuika taithe uguo njohi ni akwajeria kuwekate ku introduce ajeri ku introduce njohi cio mwiri wake nduhuona ta waku ndariaga tawe ucio menya kurite safashi rucine na akaria kindu kiu kingi karia kandathi na serera akina ki ni ajeria kunywa ni ajeria ku abuse iyo substance kiria cio ikashiguthi thiini wa digestive system yake ciajeria kugia lining yake mwana cio ajeria kwa horo wake wa gastritis ucio ngenaguo ni horo wa ini retio horo wa kuiga fat horo tugana wa indo cio gwaragia horo wa fructose intolerance njohi wanywa kana indo ciothe cina sugars indo ciothe processed ne cukari ucio uigagwo thiini wa ini na nikio koraga andu aingi maragio horo wa fatty liver kaigwa mundu agwe ni atiokire na fatty liver ni arirwe na thina ngaini riake rina maguta no ni kuga atiriri fructose ira twatumira kwa wingi ciraigwo thiini wa ini cike ci maguta na mwana ucio agakenje uguo no menye ni addictive uguo mwana anywa muthegwo hai rucio ni akenda kunywa muthenya ucio ungi wakora tunitugo tuingi twakate twajeria kwajeria thiini wa family na kora mundu ndaraiyaga thiku cinyaraia ni ara kingotore na maundu bacio magathi na uguo ni wega gutiga kunywera njohi muci na kora ndu rwajeria njohi akondu rwajeria thigara akondu nyuaga njohi fulani tia kuthi ku introduce kuri yo tatumagira tondu ni kuthi kurehe maundu mangi thiini wa mwiri waku wajerie complications tarari ho. Kindly ask daktari I take 2 to 3 liters of water a day nyua mai lita 2 nginya 3 but I still experience a lot of constipation no ni gutariria niki leading to anal fissures paining a lot. What is the problem? Because now I'm feeling hopeless. Atena ni aje thibitari arahenya mwitago lactose solution lactose solution. Haya ni wega ku understand atiriri tugaga mundu ari ukaigwerwa ati uri vegetables nyingi tondu cina fiber uri unywe mai maingi ni getho thikioro no tugaga too much of everything is poisonous mai maingi wa manywe mekaga ati thiini wa mwiri waku uthiaga ugathuguma mathia thiini wa higo yaku ugathuguma electrolytes ciothe thiini wa mwiri waku uguo ugukinya handu ukore absorption ya minerals ni acoka thi uguo ekoni kwenda kunywa mai maingi muno na maguteithie mekire gacumbi kanini na mekire gacukari kanini ni magutwika absorbed wega thiini wa mwiri tondu nyamu cietagwo electrolytes undu ucio ungi naguo ni andu aria magwaga horo wa fiber na ni wega ma understand kuga ni waria mboga nyingi to nginya ukorwo ati ndukumirwo ni kioro
kwa andũ aingĩ marĩa mboga ndikana wana andũ arĩa makona diabetes arĩa makona cukari meragwo marĩa lot of vegetables marĩa mboga ici nyingĩ karigwo ndagĩtarĩ nĩ nĩguo ndĩaga mboga nĩguo nyua maĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyumerwo nĩ kĩoro toguo nĩ kwa understand atĩrĩrĩ fiber sticio cithiaga irio fiber nĩ cio tũciĩtaga prebiotics fiber tũciĩtaga prebiotics na kĩrĩa gĩthiaga irio gĩtagwo probiotics probiotic nĩ microorganism nĩ irio ci muoyo iria cikoragwo thĩinĩ ta wa yogurt maziwa mara ũcũrũ mũgagatu probiotic icio cifeedaga on fiber cirĩaga fiber ũguo citũmaga kĩtagwo symbiotic relationship atĩ ndeithia na niĩ ngũteithie ũhe mwĩrĩ waku fiber ũthiĩ ũfeed probiotics probiotic icio citeithagia digestion wahe mwĩrĩ waku fiber nyingĩ ũkĩrĩa kwagĩrĩire probiotic ciaku cikũremwo nĩguo citikũhota kũruta wĩra wacio na njĩra njega tondũ ciatuĩka overfed ũguo breakdown ya irio iria warĩa ĩgwĩka atĩa nĩ gũkorwo ĩ njega so ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũtũmĩra kĩndũ gĩothe in moderation okorwo nĩ mũndũ ũcio na constipation amenya constipation nĩ kuga okay nĩ wega mũndũ understand constipation ti kũmirwo nĩ kĩoro constipation nĩ kwaga kĩoro ũgĩikara thikũ ithatũ ũtarĩ wathiĩ kĩoro ũcoke ũharũĩ ĩyo no constipation mũndũ o wothe mũndũ wĩna ũmwe ũtarĩ na gathĩna nĩ agĩrĩirwo thutha mathaa 24 nĩguo nĩ gũthiĩ at least once kĩoro kĩnene no mũndũ ũtarĩ na gathĩna wa kanini nĩguo nĩ gũthiĩ at least maita merĩ ũgakora mũndũ ekorwo na thĩna rũcinĩ na hwaĩ-inĩ no gũkũrĩ andũ angĩ bado mathiaga kĩoro maita ta matano ndagĩtarĩ ni rũcinĩ njokera nyambaga gũthiĩ kĩoro maita ta matatũ menya ũcio nĩ thĩna wa indigestion nyamũ ta malabsorption na kwĩna mũndũ ũrĩa ũrũmaga irio thaa ici atĩ niĩ nyambaga gũthiĩ na mũkawa ndamba gũthiĩ mũkawa okorwo nĩ ngũrĩa nyambaga gũthiĩ kũrora kana hena kĩoro hakuhĩ kana nĩ gĩtheru nĩgetha kana nĩ ngũrĩa nĩ thĩna ũcio bado nĩ thĩna wa malabsorption nĩ mwĩrĩ wake ũraremwo nĩ kũabsorb na njĩra njega ĩyo no mathĩna marĩa gũkũrĩte ũhoro wa dyspepsia kwĩna angĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ thaa ici mambura ndathiĩ kwene niĩ ndĩrĩa ndikana wana ũtio kwenda mathiaga na thabarĩ na ngari ndini ndagĩtarĩ niĩ ingĩgira ngari ndikoragwo ndĩte kĩndũ tondũ nĩngũtahĩka ngari-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ indigestion mabehaviaga tofauti mũno na mũndũ angĩhota gwĩciria nĩmo haya kĩũria kĩngĩ ndĩrona wanjĩra tũrĩa no rĩu kaingĩ thikũ ici wonaga hĩndĩ ĩno ya mambura mũndũ arĩaga kĩrĩa gĩothe akora kũu nĩ gwĩtagwo kũrĩania kũrĩania ti kũrĩa kũrĩania nĩ kũrĩa ũrĩa ũrĩaga wona ndakora ta wĩko nĩ ngũrĩte handũ hangĩ ndiagu no ũkorwo ũkĩrĩa nyanjĩrie kũrĩa that's bad manners mũndũ agĩrĩirwo I like that one ndagĩtarĩ mĩtugo mĩũru akorwo ũkĩrĩte wenda kũrĩa rĩngĩ nĩkĩ na nĩkĩo ndĩrĩria andũ mambura mũndũ okorwo nĩ wenda gũcera kwa mũndũ ona okorwo nĩ gwakwa ũracera ndũgoke wĩ ndatheri mũndũ athiaga kwene mũhũtu tondũ kũhota gũkorwo na chance ya gũcagũra ndio no gũthi wone kĩrĩa gĩkũ gĩkĩndiria ndi kũrĩa no gũcagũra no kwene ndũngĩcagũra ni tondũ uma mũhũtu ndũgĩcagũra tondũ kũrĩa kĩrĩa gĩkwo no gũkora kĩrĩa gĩkwo ti kĩrĩa ũrĩaga na wĩcabarĩ no menda gũtinda ũkĩrĩa kwa nyue tũmaĩ njigarĩre no wathiĩ kwena wĩ mũhũtu no nginya ũrĩ haya kĩndũ kĩngĩ andũ ndamareka ndagĩtarĩ nĩ kũrĩa makĩnyuaga maĩ kana cai nĩ harĩ ũgwati tarũ ũkona mũndũ atĩgaga ndangĩrĩa irio citarĩ na maĩ tarũ akaikara na maĩ either maĩ hau na irio ararĩa akameria na maĩ mũndũ wa kawaida nĩ gũtarĩria kaũndũ kega tarũ nĩ twathi mambura tarũ ngakorwo ngĩhingũra nyũmba yakwa gĩcagi Friday no kũrĩa gwitũ wa Njohi mweri 13 tũkwaheanĩra handũ taima andũ hau banjĩrie kanyũmba gaka kũrũ ikaria na ndũ akahingũra makĩnyarĩ ma ũyũ karũ Friday gaitinda hau woka nwago nĩ kũmenya ndwago nĩ kũrĩa 30 minutes mbere na thutha wa kũrĩa ndwagĩrĩire okorwo nĩ kũrĩa wenda kũrĩa ũnyue maĩ mbere 30 minutes okorwo nĩ warĩa ũnine ndeka 30 ũtarĩ ũrarĩa nĩkĩ nĩ gũteithia digestion kĩrĩa gĩtũmaga andũ matige kũrĩa maita maingĩ tondũ concentration ya hydrochloric acid kana acid acithĩaga irio-rĩ o ũrĩa ĩingaga makĩria-rĩ noguo ĩhotaga gũthĩa irio na njĩra njega no rĩu wanyua maĩ wamba wathiĩ ũkadilute hydrochloric acid ũguo pH yayo ĩgacoka thĩ ũguo ũko ũrarĩa ũkĩnyuaga-rĩ ũrathiĩ ũkamĩhorohia ĩkaremwo nĩ kũdigest na ihenya wagwo nĩ gwĩka atĩa na andũ aingĩ manyuaga maĩ mahehu wanyua maĩ macio mahehu ũrarĩa irio ciĩna maguta ciathiĩ cigo slow down ũrĩa mwĩrĩ waku ũreka atĩa ũrathĩa irio tondũ maĩ mahehu magũtũma maguta macio matuĩke kĩnyita ũguo nĩ gũtake longer kũdigest ũguo ĩkorwo no ũnyue maĩ magũkome maĩ mahiũ na magũteithĩrĩria kĩ digestion 30 minutes after nĩgetha irio ciaku cikorwo ciatukana na acid ĩrĩa cithĩo na njĩra njega na ũkorwo wĩ mwega ndikana kĩrĩa gĩtũma andũ mathebe ũthebeaga tondũ wa rĩrĩ irio ciothe cikoragwo na time ĩtiganĩte ya digestion tarĩu ũkorwo nĩ ta iria wagwo nĩ kũrĩnyua thutha biũ indo ici ingĩ tondũ narĩo nĩ rĩtake longer kũdigest matunda nĩ matekaga kahinda karĩa kanini mũno koguo wambĩrĩra matunda wambĩrĩra kwanjĩrĩra tũmaĩ ũkaranga ũrĩa tũmatunda kuma hau ũrĩa cabbage kuma hau wanjĩrie starch ũrĩa protein ũnyue iria
no ũngĩambĩrĩria atĩ raini-inĩ ona andũ machef marĩa moĩ ũhoro nĩmakoragwo mabangĩte irio na njĩra ĩyo ũkoraga matunda mboga cithiĩte ndwagu nĩ kuoya ciothe ũkĩamba kwĩmbagĩrĩra wona mũndũ ekĩrĩte ta ndirarĩ handũ ira na ndikũgamba kũgweta hanĩha ũkona mũndũ ekĩrĩte matunda mũkimo mũcere na cabaci na stew na ndũma na ngwacĩ. Okay, wagu nĩ ũkorwo nĩ irio ũrenda gũ select thĩinĩ wa buffet. Okorwo nĩ starch, take one starch. Okorwo nĩ protein, oya protein imwe. Okorwo nĩ mboga no ũtukanie mboga cigana ũna. Nĩgetha rĩrĩ tondũ time yako ya ũrĩa digest nyama ya ngũkũ na ya mbũri ĩrĩkorwo ĩ ũndũ ũmwe. Na nganda citikĩrĩ njega tondũ rĩrĩ ngĩona mũndũ oya thamaki to fillet akagũtha ngũkũ ya gũkarangwo akagũtha nyama ya stew na choma na bado no urana agĩcarĩrĩria kanyama kangĩ mũthemba ũngĩ. Ono no bad manners tondũ bad manners nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara ũguo nĩ ũrabatara ndũĩ ndakwĩra tũtikarĩage irio na maitho tũgacirĩage na rũrĩmĩ tũgacirĩaga na hakiri atĩ ũgĩthiĩ kuoya irio kũrĩa atĩ nĩkĩ gĩkĩ ti mũkimo ũkamĩta starch ũgathiĩ tondũ mwĩrĩ witũ ndũbataraga irio ũbataraga nutrients ũbataraga kĩrĩa kĩ irio-inĩ icio ona korwo irio icio cia hihinyo itũ nutrients ona uti mũndũ gĩkarĩa kĩndũ ndũrabatara irio mwĩrĩ ndũrabatara ndaimbe mwĩrĩ ndũrabatara ũtũmĩre kĩrĩa warĩa ũguo rĩ ũkorwo nĩ wathiĩ raini ya irio rĩ ũkĩoya kabici rĩ ũkamenya ici nĩ vitamins ũgĩthiĩ ũhange ũkamenya ici nĩ starch ũgĩthiĩ ũhange ũkamenya ici nĩ proteins na ũmenye gũtirĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ kwaga carbohydrates kana starch ũguo ũngĩaga carbohydrates gũtirĩ mũrimũ ũngĩrwara nĩ ũkani ũguo kĩrĩa mũndũ atagwo nĩ kwaga nĩ fat ndaguo nĩ kwaga vitamins na ndaguo nĩ kwaga fiber ndaguo nĩ kwaga protein. Protein cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ no nĩ kũrĩ carbohydrates iria twĩtaga complex carbohydrates icio carbohydrates iria njega atĩrĩrĩ okorwo handũ ha gũtinda ũkĩrĩa ngima rĩa carbohydrates iria cina fiber ta ndũma ngwacĩ mĩanga mĩhogo marigũ marenge iria twacitaga cia ũndũire tondũ nĩ njega nĩ starch no wega wayo ĩna fiber ũguo nĩ gũteithĩrĩria digestion umenye starch ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ciakinya kuo citwagwo ciĩ sugar ũguo nĩ cukari nĩ ta ũrĩa rũcinĩ ndio kana wana note ũngĩnyua iria na indathi rĩ ona ũrĩa mandathi matano rĩ in the next 1 hour ũkũigua kwenda kũrĩa rĩngĩ nĩkĩ tondũ ũcio nĩ cukari umenye iria watherũkĩra kinya 40 degrees protein nĩ ciathira rĩu kĩnganywa nĩ lactose. Lactose ni kĩ? Lactose ni is it vitamin? Is it what is it? Ni starch. Ni starch. Ni starch. Ũguo rĩ warĩa indathi na iria warĩa starch na starch. Na nĩkĩo wonaga ona cũcũ marĩa arĩa tene iria rĩa kũrinda rĩtiatherũkagio. Maziwa mara rĩtiagwo nĩ gũtherũkio. Tondũ rĩagwo nĩ ũkorwo rĩ iria whole ũguo rĩ na nginya protein iria cio na andũ arĩa aingĩ nĩ magũkwĩra nĩ iria rĩakwa ingĩ rĩa kũgagatio rĩtarĩ therũku ndanyua ndigua kũrũngũrĩrwo no rĩrĩ rĩngĩ wanyua kũrũngũrĩrwo tondũ nĩ starch ĩragagatĩtio ũgakora mũndũ nĩkatĩa nĩagĩatũma thĩna tu so ona ũngĩrora nginya ũcũrũ mũgagatu nĩ indo njega mũno cia gũtũmĩra irio ici ngagatu nĩ njega mũno cia gũtũmĩra tondũ cina cinyamũ cia gwĩrĩria ciĩtagwo probiotics nĩ citeithagia digestion ũguo nĩ ũkũhota gũthiĩ kĩoro na njĩra watuĩka constipated kana womerwo nĩ kĩoro kana waga kĩoro ũndũ ũrĩa mwega ti gũthiĩ gũtũmĩra laxatives ũndũ ũrĩa mwega nĩ address kĩrĩa kĩratũma womerwo nĩ kĩoro na gũcokerwo rĩngĩ njuge gũthiĩ kĩoro ti ũndũ wa kawaida nini harĩa clinic cia Better Health ũngĩũka ũke hau Macimba mũthenya ũmwe ũkore nĩ ũkora andũ arĩa aingĩ okorwo ndĩra patient 20 at least 10 no marĩkwĩra harĩa no ũkorwo nyandĩkĩte kĩndũ kĩrahutia stool kana bowel emptying nĩ ũkora mũndũ akora nĩ ndagĩtarĩ thiaga koro gaceke mũno thiaga kĩoro tuona bibi nĩ thiaga koro kani thiaga kĩoro fulani no nginya arĩgweta kĩoro no nginya arĩgĩa anofisha no chukwete anofisha nĩ tears kana nĩ to clacks to an opening kana njĩra-inĩ ya kĩoro akora nĩ gũkeũkĩte mũno mũkeũkĩra ũcio ũyũ akora mũndũ akora ndagĩtarĩ nĩ ndehuranĩtie icio nyonaga thakame kana ndathiĩ na njĩra nĩ njiguaga kũrarakwo na kĩo njĩraga ũhoro wa andũ kwĩrihũraga na tũmaĩ wathiĩ kĩoro ũthagũthiĩ na gatishu ũcoke werihũre na maĩ werihũra na maĩ nĩ kũgirĩrĩria irritation kana mũrarako ũcio ũkoragwo hau na andũ aingĩ nĩ magĩaga discomfort mũno na tears icio ciathiĩ na mbere ũguo nĩ ũkoraga lining ĩyo nĩ yaga integrity ũguo no ĩtũme rectum human kĩrĩa gĩtagwo rectal prolapse andũ mamĩtaga mũnjũri andũ akĩrĩ nyaga mauga ĩtagwo mũneri makwĩraga niĩ mũneri wakwa nĩ umaga nja na tene ndaigua makagio na gĩcinga ndimenyaga how to result ndio ona ndaiguĩte ũndũ ta ũcio ndaigua atĩ mũnjũri wauma nja makagio na gĩcinga so nĩ maũndũ makoragwo mekuo maingĩ na magiaga andũ no mathiaga thiri-inĩ mũno mehithĩte no kĩanda magĩciragia maũndũ marĩa matagĩrĩire heche mũingĩ tũkaga njĩra-inĩ yake ũtagwo hemorrhoids kana piles nĩ tũmĩkiha tũimbaga
na toiba tukoragwo ukagukora tukorwo thiini tura breed na tugikorwo na nja tutara breed uguo ni akora mundu ndagitari akanyama gakwa na atumia muno muno mohanda ni makwiraga ndagitari kuma ndagia kana he kanyama gakuria na njira-ini yakwa ya kioro no gatigituraga ugia kwiraga no rimwe ni kaumaga thakame uguo ni tumathina twekwo twingi muno na maundu maria maroneka thiku ici mathiete makirukite ni maundu maria andu matona atari serious ndio mundu akora kanyama kau kage hau ngani age gathakame na gatiratura no menye cancer iria cingigia area iyo ni cancer nyingi muno andũ no marunguragirwo haha cancer iria nyingi muno cirauma uguo ikorwo ni urunguragirwo aikorwo na mwana waku kwiraga ni ahiahiaga gucunwo nini ni murimu ti kaundu gaku ga kawaida ati ni ndaigua gucunwo nini andu ngimo ulcers ciakwa ni ciokera gutiri mundu koragwo na ulcers ciake ni thina kana ni inflammation ya lining yake yako ina kironda kana kaundu kau uni kaundu kau ni kuonerwo ndagitari as soon as possible tondu hindu ngenda gutariria horo andu niki gitumaga andu aria marunguragirwo ni kaingi makoragwo na cancer ni magia maida ikugia cancer tondu riri kwira kindu tawo metaplasia ni handu haria hothe hena transition zone lining ya nda haria internet na lining ya mumero na lining ya mumero internet na mara manini lining yaku ya ndari ni ngitire muno uguo kwina acid nyingi gutikona thina no acid yo yathi handu hagioka mumero igacina mumero muno yacina mumero ucio mumero wanjagiria gucenjia ucio twawita metaplasia kuma hau wahia makiria akarekerwo dysplasia kuni kuga ni ajiri kuya cancer cells na nikio turona cancer iria nyingi cirokira haha uguo kaigwa mundu aconagwo nini akirwe na hiatus hernia agithio uguo akirwe na gastroesophageal reflux disease mundu wake turaga athamaraga na andu aingi marathamara matura uguo tondu maigwa kaundu ke haha mwiro gaturaga na kwi maruta nginya kanyamũ kanungaga muno getagwo halitosis na kununga na kuruta kihera kaundu kau gathi na mbere ni patient yako maka tondu ningia experience njega tondu wako na patient umuthenya tumuthe makwira ndagitari njigua gakororai gokorowa gutwa guthamara njigua hingo cia kurutaga kororai na rimwe na ndigutaga ndingi ndarutaga korora yani rimwe nginya ni ngororaga na ndari amenya atiri aturanyua ndawa cia gukorora na ti thina wa gukorora naguo thina uri naguo ni kindu gitagwo esophageal candidiasis kana inflammation ya mwero wake ucetagwo esophagus yatuika inflamed urigua ta we dry urigua kwenda kunyua tumai makwira ndagitari ni ndari kindu yakwa njigua takihata ndiaga irio cika unanyua na mai to ni cirugamaga no ndari amenya ni thina akoragwo naguo ucio ngi nake ni maigua tari pneumonia tondu inflammation ni yathi na mbere ire pain ire radiate na thutha ire coka na thutha kaigua haha uguo mugongo sai na pneumonia kia mwisho tondu mathamba tene mathira wathi kundu taruo na tawe na igongona ta Friday ri wakora nyama eheire tene kuria nyama hehu ni thina kuria nyama hehu ti thina actually ona tene andu mariaga irio ci hehu no kwina andu aria ugiria kindu kihehu ta mucere andu aingi mucere ni maugaga ndagitari ngiria mucere muhehu ni gwika atia ni ngurunguriro ukurunguriro tondu naguo wa uria uguo muhehu no anjiriirie gukuria to bacteria wanjiriirie process cia kuganda uguo ni wakinya thiini wa nda fermentation ya kwanjiriirie uguo ni kuigwa ni kuigwa kurunguriro na ni kuigwa kubrot na nikionaga andu aingi maka ni ndiria irio cia kurara irio thina wacio ti kurara irio thina wacio ni tondu ni cihehire ni cianjiriirie ki guferment ugiruga irio tha ici ucirie rucini cia kucanjiria process ya fermentation kana kuganda uguo no cigate no cirigia mundu ucio na reflux ndeci aturikirie tondu mathamba tene mathire ndio he namba yaku ya thimu nigetha mundu ngenda kwaraniria nawe ri aranirie na namba yaku niki namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 ndio tutigaga clinic ni no mena Christmas riu na ni thiguku wona thiku cia thiguku turuta wira ndia githiku ndu gwitagwo thika kuria better health niguo ndinde na andu acio kou ndimere horo wa diet na gutire kindu gia bata na njire patient wi hau wathi thibitari teke ndagitari akwa advice mirire ni mandatory wirwo niki kigathukania nawe niki kiratuma wiguagio niki kiegega nawe tondu twiraga andu muria matunda muno no ndira mundu atiri waria matunda muno ri ni atia mangika na atia matangika so no makijuria kiure namba ndama ya 0718 10 10 10 tawo ndagitari Gesho wa Boy kuma Better Health riu ndenda gukwira atiri mundu gwitwo Gesho thengi ndu wa gwitego gwitaga nginya na short notice na ndena ndeka nyinyi ngagwita no getikira guka na cidaika nini ugie na thiguku njega we na ria mwendaine na ria mwitainwo na ria othe muonanaga nao na yo thiguku njega muthea githiji maitu haria muci na mutumia waku na ciana ciaku na arata aku othe na ni njui kinya mwaka uyu ngi wakorwo umenyete wakorwo wi mugi gukira uri ari mwaka-ini uyu thengi muno tubana ni mundu gwitwo ndagitari Gesho wa Boy tukoraga uhoro wa kumenyerera nda citu hindi ndo turaingira mambura-ini ma thiguku ino kana thiguku ici cia Christmas undu mara kurugia mwaka nigetha tugire mwaka wa 2025 haria hothe uri uri gwethe njira ria gutamukagira nayo hari ni Kamau akangethe na Kamau akangethe ni ndaga uka muthenya wa Friday no tugucoka tuthiro thanake kumia kimia giukite tugacamania naye hindi ya tabarĩra na ino
rucini o mweri wa Januari mwaka ukite. No Friday nĩ ngayuka hanigetha ngĩkugĩre ũhoro wega tindia wega uge na Njomuhuri njega mũthenya wa rũciũ wa Thursday.